Ona gũtuĩka uiciri wa kigeranio nĩ ũnyihĩte na gĩkĩro kĩnene, Minista wa Gĩthomo Fred Matiang'i aroiga thirikari nĩ ĩgũthiĩ na mbere na gũkinyũkia makinya ma kũnina uiciri ũcio kaimana. 40 teachers from 2017 are facing disciplinary action, including principals. And we asked ourselves the question, how is it that when you know how stringent the management regime is now, why would you take the risks that you are taking? Because you know you could go to jail, or obviously you're going to lose your job in the process. Na mitaratara ĩyo ĩkĩgathĩkagwo, arutwo cukuru ikumi cia sekondari mekumania na gweterera makiria muira wa kwamukira mumirira mao ma KCSE thutha wa cukuru icio gwĩkũĩrwo gwĩcira kigeranio gĩa KCSE mwaka ũyũ. Muthia wa mumirira ma cukuru icio ukamenyeka thutha wa mweri ũmwe thutha wa ũthuthuria wa kinyi kũrĩka. Arutwo atano a cukuru citiganĩte arĩa manyitĩkanire magĩcira hĩndĩ ya kigeranio nĩ maingatirwo o rĩo. Na arutani arĩa marenyitĩkanaga na mahĩtia ma gũteithia arutwo gwĩcira nĩ marĩbutagwo wira. As we have done in the past, if they are found culpable, we shall dismiss and deregister them so that they do not step in any of our schools in Kenya, be they public or private. No ona kũrĩ ũguo, arutani a cukuru iria cirĩkaga wega igeranio-inĩ nĩ marĩtugagwo nĩ thirikari nĩ ũndũ wa kũruta wĩra mwega. Kanjo ya igeranio bũrũri-inĩ NEC nayo ĩrĩ ĩkiuga ĩkũrongoreria kũnina ciĩko cia arutwo kuonaga maratathi kana ciũria iria irĩ kigeranio-inĩ mbere ya mekĩte kigeranio kĩu. And if you teach a child to go and cheat, that child shall be punished. And just to give the example of the 5 that we removed from the examination process before the examination got completed. Now the teachers who encouraged them to do that, I think I should say shame on you. Mwaka mũhĩtũku, arutwo 5,000 nĩo makanjĩirwo maumĩrĩra ma kigeranio gĩa KCSE. Maina wa Wairegi, Inooro TV.